I saw you last year. Happy New Year. Hey, Happy New Year. Hey. Stop. Oi, nethengio nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Amen. Nethengio Ngai tondũ mwaka ũcio kũrĩ marakomire na matina wona na maitho. I'm telling you. No ithuĩ ti atĩ nĩ gũkorwo tũrĩega mũno Ngai. Ũgatũiguĩra tha. Ũgatwenda. Ũgatuohera mehia maitũ. Hallelujah. Ũgatũthura ithuĩ. Amen. Buku-inĩ yaku atĩ ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona mwaka ũyũ mwerũ na makĩria tũhingũrĩre tabarĩra ya gũcanjamũka ya mbere ĩrĩa ĩgakorwo ya mbere tene na tene gũtigakorwo nengĩ ya the 5th of January 2026. Glory be to God, to the Father, to the Holy Spirit. Nethengio Ngai, nethengio Ngai. Rĩu tũngĩkwĩra atĩa Ngai? Tondũ no tugire nethengio. Nethengio Ngai. No tugire nethengio. Ngumona ugociro gucokerera. Ngai mwaka ũyũ nĩ waku. Amen. Ithuĩ tũrĩ aku. Tabarĩra ĩno nĩ yaku. Amen. Tũhithe, tũgitĩre. Amen. Twende Ngai. Twambararie, tũgocithie, tũhe favor, tũtongie. Yes. Tũhonie. Amen. Nĩ tũkuona bithi Ngai. Nĩ tũkwenda ndũrĩrwo biacara citũ. Amen. Tũtigũkua ithuĩ. Ũyũ nĩ mwaka witũ Ngai. Hallelujah. And all the glory be to you. Amen. Tondũ we wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũgũkũhoya, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũkwĩnyihia, nĩ tũgũgũtĩĩa. Tũtigũtungata Ngai ĩngĩ tiga we Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Amen. Ithuĩ tabarĩra ya gũcanjamũka. Niĩ ũkandua kĩgonyi wa tabarĩra ĩyo. Ndaria mĩeri ĩyo ndĩ mbere yaku Ngai. Atĩ ithuĩ nĩ tũgũgũtũrĩra. Thengio Ngai. Tũhe kwĩnyihia na gũkũgoca. Na ũgatuohera mehia maitũ. No tũranwo nawe. No we ndũrĩ watũtirika. Ndũrĩ watũtiga. That's our prayer this year. What is your prayer this year? Team Shanjamoka, speak to your God for just a minute. Happy New Year! Ellen listeners, diaspora, from their mouth to God's ears. Ate kuma kanua-inĩ kao, nginya mato-inĩ maku Ngai, maigue, mekĩre, reke gũtuĩke guo. Twĩna maingĩ tũngĩhoya, no macio na mangĩ maingĩ nĩ twakũhoya ũtũigue, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Amen. Njĩtagwo Baby Top. Happy New Year, Baby Top. Happy New Year. Oi, Ngai nyuma rĩera-inĩ, nyuma roho-inĩ wa Ngai. Happy New Year. Happy New Year. Gomizite ta. Fio, gomizite ma. Gomizite ma, Baby Top ma yauma. Ni wajeria ndigagwethe. Happy New Year. Karibu sana. I'm happy to see you. Good to see you. Looking beautiful. Thank you. You have not even added a pound to your kilos. Just the way you are. Just the way I left you. When you have not been eating. Good to see you. Good to see you, looking very beautiful. Happy New Year. Happy New Year, Yeah. Baby Top. Kwendithĩria mwaka mwerũ mwega. Ona niĩ. Na irathimo cia Ngai. Amen. Favor Na gwĩtĩkĩrĩka. Amen. Ũcio ũrathirire ũrarĩ mwĩtĩkĩrĩku. Wĩtĩkĩrĩke mũno makĩria. Time double. Ngai akũhithe. Amen. Na hithe njata yaku. Amen. Happy New Year, stay safe. Happy New Year, mother. How are you? Good, how are you? Ni sikukuu. When the holiday? Kwa nini hakukwenda 2 weeks? Happy New Year. Happy New Year. Ngai akuone wega. Amen. Na akũhithe wega. Amen. Na akwambararie mũno makĩria. Amen. Merirĩria ma ngoro yaku makinyanĩre. Amen. No mũkuhĩrĩrie mũno. Amen. Ũti mũthuri mũru. Nĩ mũthuri mwega. Tondũ nĩ watha nyingĩ. Yes. Na nĩkĩo twĩ muoyo. Nĩ tũngĩahoya maingĩ. Tũgũthi tũkĩhoyaga. O mũthenya, o ndagĩka o yothe. Yes. Tondũ tabarĩra ĩno twamĩhanda. Ngai-inĩ. Nderebe Ngai-inĩ. Mũthingi wayo. Ikangari Ngai-inĩ. JD Buru witũ kũ. Ngai-inĩ. Andũ arĩa othe matanĩtio na tabarĩra. Me Ngai-inĩ. Kwena gũcanjamũka Ngai-inĩ. Nĩ twehanda mbegũ na no gũitĩrĩria maĩ na kũmĩrĩmĩra.
na nä gå kå ra na nä gå ciara matunda kåhåma na ndä kå huka na nä gå ciara matunda na matunda ma gå tå ra ũguo nĩguo Ngai ageithĩtie njuge mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa the 5th of January 2025 mko 26 I was waiting for that. karibuni sana jina yangu 2026 is here. Yes. Oh, we can't believe it. 2026 Good to see you. twathi tutanathiä må no Mũtũraga atĩa by the way? abotige tå kwendithärio nawe Tekenya mũkĩre mũno. Oh yes. na niä mwaka å yå mwerå ndä ta team master ndakwendithäria irathimo cia Ngai. Amen. Ngai akwaramä rie mä haka Oh Jehovah yes. akå hithe we na bamĩrĩ yaku Oh nĩguo Ngai. akå gitä re na må no makä ria agå tå rie wega-inä na njä ra-inä ciake. Amen. Amen. Rä u nä rä ihoya rä akwa ndegwatĩra rä a mwaka å thĩinĩ yå. wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ũguo wandathĩra ũguo noguo twarĩra arata aya aitũ matũthikagĩrĩria Yes. matikanakue ngoro matikananoge na ithuĩ Ngai ũtũteithie tũtikanairio ngoro nĩ andũ aya tondũ tiga nĩ andũ aya tũtingĩrĩ haha twĩyogete kwĩyoga. I'm telling you. Hithĩra andũ aya Ngai mahithire ciana cio igĩcoka macukuru magĩthiĩ mabiacara-inĩ na mwaka ũyũ nĩ mwega. Ũyũ ti mũritũ ũyũ tũtireyũraga ũyũ tũtirakua ũyũ nĩ mwega. Ũyũ nĩ mwaka mwega. Amen and amen and amen. Guys, mmekuaje? Mtu atasikia kuokoka. Lakini God anajua tuompera sana. Mmekuaje guys? Tumekuwa poa. Usai kujua watu wanasema ati mimi nashindaga na nyinyi hadi nimekuwa kama ladies. Ni uongo. Uko na hips. Wewe unaona kama nimemea hips. Ati ninafanyaga mkono hivi. Hiyo si kuniwekelea. Siku hizi hii mwaka natumia akili. Hebu ona. I'm not working hard. You are working smart. I'm working smart. Good to see you. Good to see you too. Mwaka waku ũrathirire atĩa na ũrarogirie atĩa? Mwaka wakwa ũrarĩ mwega mũno. Amen. Reke njuge mũthenya ũrĩa ndarĩ karũgĩria mwaka kanitha-rĩ nĩ kwagĩire jamu yarĩ nene mũno. We actually never made it to church. Oh, sorry. No. But we worshipped but you made it. We worshipped in the car. Yes. We worshipped. Yes. And celebrated with others. Amen. Yes, twanyitirwo nĩ jamu kwaria ma. Tũtiahotire gũthiĩ. Na Ngai ekũrĩa mwega mwagĩrĩru. Ũngĩona atũhete mwaka ũngĩ-rĩ ndĩ kuga ndanogetio nĩ ithuĩ. Arĩ ona bata na ithuĩ. Tondũ gatha ciake aciarũhagia o rũcinĩ. Oh yes. Every morning. Oh yes. His mercies are new every morning. Oh yes. Ngakĩra nĩ gũkuona. Nawe Stacy ũrakĩrĩ gũkũ. Niĩ ndĩrarĩ o gũkũ no mwaka ndarũgĩirie kanitha-inĩ. Haya APCA. Ndathire kũrĩa PCA itũ ya Zimmerman Parish. Kũu nĩkuo ndarũgĩirie mwaka na mwaka wakwa ũkĩanjĩrĩria wega. O wiki ĩyo twarũgia mwaka Devi akĩtwĩhokera show ng'ima. Ndarĩ na monitor warĩ kĩũndũ serious. Ndarĩ na monitor no show ĩgĩthiĩ wega mũno na akĩnjĩra nĩ ndathiĩ wega. Monitor kwĩraga atĩa? Njĩraga wewe nĩcio ciarĩ nyingĩ wĩra-inĩ ũcio. Hautikalichi. Eko monitor. Monitor ũcio arĩ o haha handũ-inĩ. Ararĩ gũkũ wĩra-inĩ? Ndararĩ gũkũ wĩra-inĩ wega. Tũtimenyaga kũrĩa athire twathiĩ bureki. Ũraga thimũ? Akoiga atĩa mwathani? Ahũrire anga maita merĩ matatũ. Akiuga wewe. Wewe. Ũhoro wathiragĩra wewe. Hau hangĩ wĩre. Arĩ o haha monitor. Niĩ ndĩraigua ta ndĩrateithĩka kũmenya monitor ũcio tũtanathiĩ page ĩyo wega. Tondũ he mũndũ wandũmĩire kanyamũ na nĩ ngoretwo ndĩ mwega na ndĩrahurũka na ndĩraruta mathaa marĩa ndaikirio kũruta. Na ndĩrarogia mwaka. Ũndũ ũmwe na gũthiĩ Singapore. Nĩ ndĩrahingũragĩra kayũ ka mũingĩ. Ngagĩkora anake na atumia makĩruta wĩra na maũndũ matatũ mwaka ũyũ mangenetie. Wa mbere nĩ team master kũharũkia mũthee ũrĩa wĩtagwo Woman Simon. Ndanareka huhia. Ndathire ndĩmwĩhĩtĩire. Nginya karate kiro. Kathuri koru mũno kau. Kathuri kabaya
mbaya sana no ndĩronire mũramũri kurutire nĩ araingĩrire Mokoro State University thĩinĩ ũcio arogio irathi our student number 6 ena mastairo nginya mambendova koguo ndĩreciria rĩrĩ nĩ gũikara na kata mũno rĩ akarita baba muonyeshange mastingo nĩmoka maikarĩte thĩ mambĩtie ng'ano gathuri kau nĩ gekwenda getherwo onoko no mũndũ thua gwacanjamũraga nĩgetha kaingĩhie matukũ goka gaikara thĩ gagethikĩra rĩu atĩ no tũmataro aratara ũ alipata nyinyi ni wale wasee nakwambia mzee alienda chini kwela arahũrire thimũ aranjĩra gwake mwana mastingo ati kwela yako fine ainũka aingĩra gwake ahingũrĩrwo babe kwela yako fine mũrathondekire nginya mũciĩ rada rĩrĩ rĩu ũrikuruti kata aca nĩ agũtũgia nĩ areka ũndoro reke tũme tũndiru na ũyũ nginya July ũrĩa na gatonye kidogo nĩmekũremererwo magũtũgia no ũcio ndakĩona ta arakĩra Stacy nĩ mũrutwo rĩrĩ mwaganu akaheo mũndũ ũtarĩ mwaganu ũyũ mũrutwo mwega andũ ayaganu nĩ wega nginya magĩtuĩka kũhonoka nĩ mathiaga wega mũno mathiona bakarũmia tuĩka obedient koguo ũcio nĩ mũtutwo mwega tũrigie nacio tũrigie na arĩa ũngĩra rĩu ma student macio rĩu nĩ angoni rĩu ũcio nĩ etĩkĩra Wangũi wa Ndirango ũcio thĩinĩ monire mũrutwo ũretwara ũguo ta ngari ĩkamũharũrũko-inĩ ta Danu Wainaina gĩtoero nĩ gwĩtwara acio matiratindĩkwo Manyarĩ nĩ gwĩtwara ũcio ndaratindĩkwo Gatonya agĩthiĩ ũkinya ikinya rĩrĩa rĩa awirũ na rĩu Stacy ndĩrakĩruta wĩra nake mũno kũrĩa thimũ-inĩ ndamũhũrĩire rĩmwe ũguo nĩ ũramũrimũtaga controller yarithĩtie ikaire ũguo hanjikaire atĩ akũroraga ũũ atĩ kĩmwĩra how old are you thate rio mũgĩithirie ngarĩ mweri ĩmwe ngĩona ũkĩria mũtwe rĩmwe so you remote control ha atĩ gũfeel young and beautiful and hippie aikarithĩtie ũũ atĩ nake mũthoni ndaragĩthekera hau atĩ arabu atĩ agaikara ũũ ngĩmũhũrĩra kĩoya yes mama ngĩmũria how old are you wewe acoka ngĩona nje kuga nĩ njũĩ athaki acio othe a mũbira nĩ njũĩ Haaland ona tiga moke ngunguru ona kondu boy nĩ njũĩ Masaimo athakagĩra nĩ njũĩ Mathare FC kai no ũcio ũngĩ tũĩ ona ũrĩa mũirũ Saka nĩ njũĩ Arsenal no mbere ĩyo rĩ Happy New Year akarora kamera kana andũ nĩ maramwona harĩa makiri na makiri kamera tumĩkode straight ndio marari nao na kĩrĩa team master kaikara ũguo ngĩmũria how old are you tell us for how long ũngĩhumbĩra mĩrĩngĩti wega aikaraga rĩu ndonire onia nginya Masaimo kũina okĩtera mastairũ rumors nginya nĩagarũrũkaga 36 amenyire rĩrĩ nĩrĩo rĩkũndeithia twenda gũtobora areke hũre metagwo mambru and there she did mafurunya yanayo ũrĩa mafurunya bana usiseme hivyo mama gũteithirie yeah, stop feeling like a baby there young and hippie ngĩona arũgama ũguo I know Haaland iwe nawe DJ Slim DJ Canada DJ hure marĩa mothe marĩ ũkũ nĩ ndanyita wega nĩ twĩhokeirwo show ya mathaa mana ma mũbira athire matano ũngĩkenda gũcinũra mũhiki ta mwĩra we nĩ ũkũrĩte you're old ũcio mĩaka yaku twarĩ na ciana ithatũ inya
mitambo ya kameme kayo kamwingi no bereo ituhe insights share this year tini posh ai karaga si uguo tini podcast kaigo uguo riri rimwe riri kemwera wewe chunga sana wewe sio chunga ina majini hapo nimwambia na kwa lift ujiangalie uone uko na miaka ngapi na usiale leo akinyoko no wagereire hau wewe anyway isho share last year witume good job Stacy. Thank you. Yes. This year nini nawe so it's you to decide what Yes. you want. Otherwise muhiana atisho ne ciathira ithuĩ tũkoretwo tũrĩ ogo na ũrahana gatatu ndwagĩtũkirĩra mũno ngai wathire kũ wathire kũ njera citũ wathire kũrĩ kuma twatigana twauma kĩrĩa Gĩthũrai ndiragĩũkire ũtukũ thikũ cigana na iria ndekeretwo woka kũ gũkũ kameme ũtukũ kũgeithia Harrison etagwo ũũ gĩcoka ngĩkĩrwo production no kwaria ma nĩ ndĩrahurũkire kũhurũka ndwahurũka ndĩrĩiguaga mwena ũyũ wothe ndĩna gutu mwena ũyũ wothe ndĩrĩiguaga ndĩna gutu nakĩona ũgĩthambio njuĩrĩ ona we ena gutu ngĩthambio njuĩrĩ arĩ gũtũra marori igũrũ ndakĩonire nyamũ uma kĩrĩa ndĩretha atumia matũraga marori igũrũ ndirona yes matitũraga we nĩũronire mahamba marori igũrũ rĩu niĩ ndĩragĩcokanĩrĩria gũkũ jointi gũkũ kũhurũka mũno Ngai-inĩ amen nĩũgũthiĩ thabarĩ hihi ona itathiĩte thabarĩ reke nyambe njikare Ngai-inĩ ndĩracoka ndĩraikara na mwana wakwa ndĩrahegea na kahinda ga kũmenya nĩ ohĩgire nĩaranjĩraga I have this aikiwe igũrũ ndĩrahota kwĩrugĩra breakfast gũkũ ndĩrahurũka ũguo ndĩrathiĩ off haya nĩgwakia thimũ ũmũthĩ ndĩrathiĩ zero off completely ndĩratiga mũndũ manager aikara agĩikagia tũmaũndũ kũu online rĩrĩa aririkana and I thank God nimetulia oigĩte nĩ ngakũhũrĩra ndũrahũrĩra ona ritona rĩmwe ona message ya happy new year ndingĩamũhũrĩire tiga gwĩthirie Jesu mũndũ ndacemanirie na live ĩkĩharũrwo ngĩcemania nayo ĩna mahĩtia nĩ ndamũhũrĩra ndona twetha hau nĩma ona ndĩraikara ngaingĩra kũrĩa nenda-inĩ ngakĩona ũrĩa kuo ndĩreka gũthiĩ Kilifi na ngĩkuo nĩ yachi itihanaine yakwa ĩthondeketwo na moko ma andũ a Kilifi ĩyo ĩragũkuĩte rĩ ĩyo no ya Mombatha twĩre nĩrĩ atĩa ĩyo nĩyo yachi ĩrĩa ndĩakuĩte rĩ nĩ yachi ĩrĩa akuĩte nginya nĩ mweragwo mũtikaikare mwena ũmwe ndĩkagwe ĩyo no ndamũrambata nginya upstairs mũkahingũra ikabũ ũguo nyamũ mũrarugĩra nginya mandathi tũrarugire mandathi makabagara na kaimati na tũrakĩhurũka koguo tũgacokia ngatho mũno ũkwendete atĩa no kũrigwo ndarigwo atĩ ndinauma nja ya Nairobi aca niĩ ndinakũra gũkũ nginya gĩcagi ndinathiĩ ndĩrerire mami magĩkĩre matatũ gĩũke gĩcagi arĩ gũtũra thiaga niĩ ndinathiĩ no nĩ bithi ĩratũmaga nĩ tũkuona bithi nĩ gũkũhingũka karibuni nyote thengio nĩ gũkuona maũthakarĩte nĩ Ngai wana wega na kũhurũka na gũkoma salad kũhoya gũkoma salad gũkoma Ngai mũingĩ kũhurũka we Stacy mwaka ũrabangire atĩa rĩu what's your maoni maku ma mwaka metagwo matũ matanya ma resolution ũndũ wa mbere na matanya ma kũraiha na nĩmenya nĩ twandĩkaga tũrakũririkania December itanya rĩa mbere kũraiha ĩno nyirie irio ũkĩra ndũgeteithio rĩrĩ Kai mũrakĩhũra matanya makwa kĩmũrĩkio gĩtirakũhũraga
Nagerie gũgĩteithia kaĩ kĩrahotaga. No nĩ ndĩrakĩonire gĩkĩmumunya andũ. Nĩ kĩraingĩrire gĩkĩmumunya mashabiki. Aramumunyire arũme 500 maracuka. Na nĩ ndaiguire agĩtana Sweety. Nĩ arageria. Ũgĩtwĩra matanya seriously niĩ micĩte Dr. Gasweety ma. Uga ma. Matahiti. Tũmwarĩrio mũthĩ. Gasweety nĩko ndĩrenda kũhũra thimũ. Nĩ mũthĩ. Ndĩrenda mawakiri tũtirĩ ũndũ tũrenda kũnorwo. Tũrĩ andũ ogĩ mũno. Tũhĩgĩte mũno mwaka ũyũ. Ngai Gasweety mangũmicĩte ma sure ma mbere ya Ngai. Ũhũre thimũ ũtũgeithie Gasweety 0702966122 ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Twambe tũigue ici. Atĩ matanya nĩ kũraiha Sweety. Hena kũraiha ũndũ wa mbere. Ũndũ wa mbere nĩ kũraiha. Ũndũ wa kerĩ ni ku perfect art yakwa. Oh, you better. Yes. Na nĩ waugĩte rastia. Rastia yarĩ kũ improve. Ũraumire moko ũraingĩra ngingo. No gũkũ rĩu kũu nĩkuo ku perfect. Tũrandĩka perfect art. Na kũrĩa mbairũ. Perfecting all the best. Ku perfect art yakwa. Yes. Ũndũ wa kerĩ. Wa gatatũ. Kubai gari. Haya. Buy car. Hawe na bubuzela. Nĩ amenyete gũtwara. Wow. Yes. Hoya icio. Posh gas. Wango iwadira ngweko tũrĩthia nayo hau. Posh gas. Ĩyo no nginya yambe yũke tũmĩke atĩ magũrũ. That's nice. Yeah. Wow. Yeah. I'm praying towards Amen. that. And So working hard. Amen. Yes. Hard smart. Yes. Ndwenda mũthuri hau in the middle. Mũthuri. Ndĩrakũigua. Nĩ kwagĩa inegene all of a sudden. Ndũkacuhaga Stacy, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndĩrona ũrĩa ndũgamĩte. Ciatigire gũcuha na maitũ hĩndĩ ĩyo. Ciakorwo na ihana atĩa. Ona ciakwa ta ciĩkĩte ũndũ. Girlfriend. Na ciana nĩ ithano. Tũgũtiga kũmaka no ũcenjie we nawe anko. Niĩ itanya rĩakwa rĩnene mwaka ũyũ na rĩrĩa ngoretwo ngĩrĩrĩra Ngai mũno mũno nĩ kũmenya Ngai mũno makĩria. Rĩu nĩrĩo itanya number 1. Yes. Tondũ ndamenya ona rĩu ndarĩga harĩa rĩagĩrĩire merirĩria maya mangĩ mothe nĩ mekwĩrehe. Ona nĩ mwaka ũyũ ndĩratanya gũthama rento. Amen. Wow. Tũragia na mũno na Landlord. Wow. Ndĩratanya Ngai ahe handũ hakwa. Amen. Njambati onokorwo tiga koroba. Onakorwo no gũkomia. Onokorwo no gũkomia ũguo mabati ngaharũkaga gwakwa. Rĩu nĩrĩo itanya number 1. Yes. Number 2. Yes. Number 3 ona nĩ ndĩrenda thĩinĩ wa industry ĩno gũthiĩ the next level. Amen. The next level in this industry. Amen. To perfect everything. Thank you. Yes. Thank you mũno. Tũkũrĩ we. Tatũĩre twandĩkanie nĩ nyandĩkaga. Number 1. Number 1. Yes. Ndikanoge. Ndikanoge nguga atĩa? Ndikanoge nĩ gũtungatĩra Wanjikũ. Dr. Gasweety. Wa kerĩ ndikanogio nĩ gũtungatĩra Dr. Gasweety. Wa gatatũ ndikanoge na ndikaguo hyo nĩ gũtungatĩra Dr. Gasweety. Macio nĩmo matanya makwa this year. Wow. Dr. Gasweety agokĩra agakĩhoera kidogo. Macio nĩmo matanya makwa 2026. Wow. Yeah. Tondũ mwaka onaguo no ha marathoni. Nĩ wa kũhiũha. Mwaka wa gũteng'era. Na rĩu amwe itũ ndũĩ tũkĩrorete gũgĩtigĩra ciana ici metha ĩno. Twambe tumagare. Ngũkuma thutha niĩ thiĩ kwa ahika. Anjĩkaria mũcene haha.